Alright, thank you so much Bio mwanake bashosho, asante sana. Leo tuhigura tafadhali itu muthenya wa muthe kiri muthenya wa Wednesday thaa inyanya gaitu kidaika ni 21 na tio ndotagaja ni gukura turakura Aries of the week. Katawaka Buru. Hello Buru gwetu Bio mwanake bashosho. How are you doing? Good, man. What? I'm good, man. You good, man? Yeah, I'm good, man. Karibu sana kwenye mitambo. Asante. Nitugwetereire muno makiria. Okay. Nigetha turigithirie nyimbo. Nijue tubagire maundu maingi muno makiria mena mundu waku wa piano. Gutire guteanga mathaa ni kwenda tukiendaga nayo, si ndio? Safi. Aliothe makiria live meno wa Facebook page ya Inooro FM. Karibuni sana negotiate na like na tuko tugitabura aliothe makiria mitambo ine twende bio. Atia. Twakinya gwito kangema nindathondekire cai wandu aria matangia kinyire njiri aria kuru na aria nini makimenye muingi mugega gatana kura Wendo wakwa ni amakire ni andu aria mokite gwitu kangeina nyakenywa no mweretho uikini uyu tumite mburi citu ithie Nyeri tukunywane riangi twithambe nayo Sikia gitaa. Wendo wakwa ni amakire ni andu aria mokite gwitu kangeina nyakenywa no mweretho muikini uyu tumite mburi citu ithie Nyeri tukunywane riangi twithambe nayo Wendo wakwa ningwendete ta gicicio kiririo kana nguo iria ciakwa cia toro ningwendete ta gicicio kierekeire kuririo kana icungwa mweri-ini wa Mugaa Yoyetane kiroke maito agiuka tengerete akinjuria kana ndina marua maendime ni tondu gwatuika ni mumatoranyu na thigari cia itina iri njira Wendo wakwa ningwendete ni undu wa kumiria thina kuma Nyeri nginya gwitu kangima tirongi marigo iguru mwendwa na ndunge njigathi reke tugatigithanio ni gikuo Muthuri umwe wari na mbwe wanyute miuma mugwanja niwe watumire turekererio akeria na muthigari kabutini wakamenja ngenda thina yo ndiagaga mutegi kaindaga gutua mata gutire waragi
riongi twaroretio amwe ta karagita tugitwarwo gwa cibwate tukaungwo mahuri mwendwa wakwa araire kwa nyaciara Shuli toro idero na menyaga amenyore anda kwendete ayo kininga idero imugo shuli toro idero na menyaga amenyore anda kwendete ayo kininga imoshe wagutura wale modhagadhage ashiaria kwa makwendete nawe okininga itheru moshe wagutura wale modhagadhaga ashiaria kwa makwendete nawe okininga itheru. Haya basi tukisonga naye hadi tamati. Thank you so much Adam Makitabo ini. Mike Roko tukisonga naye ati Jomo hatusiki gita. Watu wa technical na wana lazima watu jenge tugithia kana berero ugo bio mwana kwa chuno tuna kimuthenya wa omothi goko mitabo ya Inoro Ifo Michael de wanda kuona Wanyeki the mechanic tukiendelea vivyo hivyo. Mary Cyrus huku hatutoki Jomo tuko wima. Mrogo Kevin Kevo pamoja tena sana Fauru Jeha ona aneda kuna tulie tena bere orogo tukisoga nayo vivyo hivyo hapo iko chonjo tena sana ya bado haiko gita gita imeshakata haya bas David Kevera ate bio kainanga tumoya githaka mithaka ya ngerekano gituithagia mohiki-ini eza Jomo nicheze moja ya wakioi twende hivyo mbio tikere undu sheri ona wakendirika nigana koraria riua tonete kirorerwa gotikere undu sheri ona wakendirika ndigana koraria riua tonete kirorerwa la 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 la
Sadura mwambia fungue macho tumuone. Hapo sasa imekuja sasa. Hapo imekuja. Otikere undu sheri ona wakendilika yendigana koralia lioa tonete kirorerwa Imepotea tena gitaa. Hapo sawa. Sogotu kiandiota shirondera ndagi Njoe no nienda na kuena Igakwe yunangando gatomethu kiritwa Nakagwatira twakagia na mugomwe Nakagwatira twakagia na mugomwe Nyambate taire manene ninangona maingi One njiguaga ekiria ndigetie Ona ndoka ngeinaga ndoka ekuria kiuria Kiu no kieo iria nditigeirie Kiu no kieo iria nditigeirie Wanire kanitha-inĩ njũkĩte gũcera Kĩririkana ndaugĩirwo ngemithatũ Rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra na rĩrĩa urũkĩte Nĩũragia maingĩ kuonana ũkoiga atĩa Nĩũragia maingĩ kuonana ũkoiga atĩa Nyambatĩte irĩma nene niĩ na ngona maingĩ One njiguaga kĩrĩa ndigetie Ona ndoka ngĩinaga ndoka ekuria kĩũria Kĩu no kĩheo kĩrĩa nditigĩirie Kĩu no kĩheo kĩrĩa nditigĩirie Ate Jomo Joy anarudi lini? Harudi. Hata kuja. Agara kigumo ga shosho. Mama ke Jaden, how are you doing? Ebio na modo yasa. Oliro ateo. Neunie ningerera ringi nĩũndũ wakua Ona ndingĩenda tuĩke thĩna wa ngoro yakwa rĩngĩ Tuĩke wa gũkwenda tũrĩa niĩ ndakwendete tene Nĩndakũrĩrĩire kũigana ndĩ mwanake mũnini Umuthi turatambũra othe a Facebook page. Nĩwoĩ arĩa ũngĩngora ũngĩendire kũnyona Mwarĩ wa maitũ mwarĩ nũgũ nĩ ũngĩamũtumire Nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩahũragĩra Ũguo gĩtiga kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki Ithe wacaie marigiti. Tukamũria Mũnini nĩ ũrĩaga ũkũrũ rĩu angĩkorwo nĩwe Atumũra kanua kanjĩra mbiũ niĩ nĩngwendete Ngamenya ndatũmaga marũa gacokia me matume Na mbaca igũrũ kandĩkanĩtha ndĩratetũ Wewe sikia gitaa. Ati hatuoni mtu wa keyboard. Nĩwoĩ arĩa ũngĩngora ũngĩendire kũnyona Mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndũgũ nĩ ũngĩamũtumire Nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩahũragĩra Ũguo gĩtiga kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki
Ngamato ndari mwendo oigwe Shugo iria ngokwira muthi kuna Kwenda gukumenyithia uria ngwendete Na ndigagutirika murata Ugo hawa Jiro tukiwa Dora tuko hapoja sana tukiwa na anti yangu hapa Mora Manchester. Koro mundu endago riongi akamuria Nakuria na ningeigua kinyiria Nakuria nginya nguo ciaku cia thiini Ate what? Wendo ni uriro, wendo ni uriro Teka mundu kau no kagane. Ati ukure nini? Koro mundu endago riongi akamuria Ngekuria na ndigwe kinyiria Nakuria nginya nguo ciaku cia thiini Wendo ni uriro, wendo ni uriro Kura basi. Acio murata makuhete ndeto Marendo gukunu hatu Ririkana mwendwa wakwa kuria twerutanire Ngari ndukana ndirika MC Sonko akiri mwana waka tunakataka. Thank you so much Rajira. Akidhiria madhara wa Inoro Butchery. Asalimike mahali alipo. Igwa sasa. Ndari munyendie tiga kurira Enjoya tene unyendete Ekagutu ekamoche gakora gongoro Ndari kwendete muno Kae mwendo wangu ikite atea na kwariria warira Karingoro gatihotanaga Angekorwo ngweteirie kabau getwarie Marona na marenu erero Ate biora ina cia wendo ni nini baya ameachwa. Wendo Wednesday. Ni gutigwo. Bio ameachwa. Nawe mwendo alusi Andu makwendete Ogethie na njira lusi Mendago makuone Nawe mwendo alusi Andu makwendete Ogethie na njira lusi Mendago makuone Nawe mwendo alusi Andu makwendete Ogethie na njira lusi Mendago makuone Nawe mwendo alusi Andu makwendete Ogethie na njira lusi Mendago makuone Bugwa wa Jiro, thank you Esther Kimani. Anajira show iko moto tena sana. Fire emojis kukuja tukisonga nayo vilivyo. Magego na maitho maku Notanja totuko Nagwo uthio waku Kengaga taimere arucine Magego na maitho maku Notanja totuko Nagwo uthio waku Kengaga taimere arucine Twatigana nawe Ona wainuka Meshiria na iroto ciake Itingire kokome Mwatigana nake Ona wainuka Meshiria na iroto ciake Itingire kokome
wathira ituke mauli kwi mawira maingi nikurewa waru aratana wa kwendia mboga nikimuke mauli kwi mawira maingi nikurewa waru aratana wa kwendia mboga ceceni hakuhĩ nawe ngurota ndotaga nawe arĩrĩa ngũinanga kũinĩra gĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe Joni mwendwa ĩgworo rĩrĩa ngũrota ndotaga nawe arĩrĩa ngũinanga kũinĩra gĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe Joni mwendwa ĩgworo hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori ũkanjetha na ndunyone onawe ũguo eka mũndũ nawe noguo gekwo cio ũratigire bio ũratũmarĩrĩre studio bio wacha kulia baba maũndũ maku hingagia mothe ona andũ aitũra nĩmoĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa ĩgworo maũndũ maku hingagia mothe ona andũ aitũra nĩmoĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa ĩgworo hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori ũkanjetha na ndunyone. Vile Cyrus anasema huyu nimembook. Wewe mimi toka hapa wewe. Nataka umwache tena, aachwe mara mbili. Wanoyo witu nengothi nake ingenda kuhere na Joni ukire ngoko anyararie akaeko murora iguru indi ndenego na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩite maithori ũkanjetha na ndunyone. Elija Gethua Monyoge kuma Pundamilia, how are you doing? Elija Gethua Ororegi ati hoya fundu ataiba na sauti yako wewe. Amwangaru we toka hapa John Muthoga ya madhari Githumu mtambo-inĩ tena sana. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkoige nĩ gũcokia ingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no arĩa thĩno ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe nĩndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene. Atia Murugetu Rachel Jenga, how are you doing? Burugu wawa jira hello DJ Rooney 254 ana Murugetu Cairo Isaac anajira aki huyo na yeye ni nani? Tako bio mwana kawasus jana ya kiamu ifuku rĩa Ngai riugaga
Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga nĩaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia ninda kũroraga niĩ ngona tangarigia nae thigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iriene thigano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Dakika ni 13 tuinekea idhaa litolea mbele jitagwo jwa mwanya jina mitambo ya Inoro FM. Shule yako ihoria kuna mpio mwanake wa shushu. Wendo na uongo kwera ni uriu ni umagia mundu hiugo acio ngongo na ngongo gatweka ni oronginya kwa mwendwa we gikoyo na ndogo ni makinya urata ni kuramata wende wendete uria ungi ndari undu kana kindu atangimuhe doraga thimu-ini ngona mbica ngamicima ũrĩa tũhekaga ona niĩ na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũndimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa hautagia nĩ wacũcũ ngahorera. Ruoruria niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere ũrugũria wendo ũyũ wakwa ĩitũ kana njithi maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko andũ arĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru Moirore wako mwathai ajira geithiria MC mwenzangu hapo. Doraga thimu-ini ngona mbica ngamicima ũrĩa tũhekaga na tũmaica tũthaka simpo andũ magatũndimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa ndautagia nĩ wacũcũ ngahorera. Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kwĩmanjini wendo nĩ ũrugarĩ Ngai ũingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kwĩmanjini nyau ĩrĩaga mbĩa nyoi nyau ĩrĩaga mbĩa njomo nyau ĩrĩaga mbĩa yũkĩrĩaga ngũkũ yote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Bio mwanake wa shushu oyaya gĩũke ũhĩmbĩrie ũhũre kici ũkangũhe wendo waku wothe we nĩwe mũico gĩũke ũhĩmbĩrie ũhũre kici ũkangũhe wendo waku wothe we nĩwe mũico nyau ĩrĩaga mbĩa gĩũkĩrĩaga ngũkũ yote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. dakika ni Kahutia kĩreru kahutia njohero kahutia njegeke mũnyeni nĩ ũkwĩmanjini. We nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori hĩndĩ ĩrĩa wete wendo waku wothe ndari we nĩwe ũtũmaga niĩ njite maithori hĩndĩ ĩrĩa wete wendo waku
thendari nyawiri agambia Ogwana guoko eyo kere agangoko nyotere ande nayo ya ndono ya kinyotora tahuti ya kireru tahuti ya joero tahuti ya jageke monyendi uko imagine. Samuel Gai anajira following hata imagine tukiwa na huyu wewe Fracha Junior wa Motito, how are you doing? Wendo mwega we morea wendo njiganite iguaga njiganire wega ona ngaigua maisha memega ngakebera monyendi ni undu uriko cingiona uthukie moto ni nguhitirie uye mwendo twigukuthi we nowe njata yakwa ruparu rwakwa mwendwa aciange ni muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nowe njata yakwa ruparu rwakwa mwendwa aciange ni muingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Oguo neguo kore mamake Jaden ajira huyo anaimba nyimbo za mapenzi tu. Ni heartbreak ni mbaya Ngai wakwa ni wega ritwa rĩaku rĩgocwo papa nĩ ũndũ wakwa mwene ũĩ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku na menyo rĩa ndanetha ũngĩkindĩria gwakwa kweri mũndũ angĩkona wake mũmunyaga makoro maingĩ we nowe njata yakwa ruparu rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki we nowe njata yakwa ruparu rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Jomo Wanyagira nithari apere tukiyuria Enjoy wega sweetie onawe ni unyenda wanjagire gatagate kainge andu ingi voi mari na indo undu uria ngwenda sweetie urumie na ngoro emwe birisha wendo bitumiri oiye tweke itu ithweri we nowe njata yakwa uparu rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Elio Duchira nowe njata yakwa uparu rwakwa mwendwa aciange nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Elio Duchira ajira kinaba tuko pamoja tena sana ndani. Aya agithire mudogo tu timu na gisheha wasalimike wote DJ Roni tukienda nayo cheke kanene na Esther Muigai twathiele kwani huyu hanaka mtu wa keyboard tiramuonania tunamuficha Onange okero tuko ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkanaga gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio aheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciawĩraria matu ngiuma cukuru wĩra ndĩ mũga wĩrĩrwo wĩyũria itangĩre rĩa maĩ no gatege ũkoire kahũa-inĩ na ndĩkariganĩrwo nĩ mĩrĩo aheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciawĩraria matumbĩ Faith kakue tutakublock Tokagirio thake ndanga twire ng'ombe mabebe na mbere ongerwa nduge ũcũrũ ndanga kama ng'ombe irĩ kahoa
Nandikari ganero nemberea Aya gwambosho ire mbosha Liria shiana shawaira lia matume Woi, kalio kibo sabi wakalape Felix Kialie Akirima na waka kowe kadara Asema show iko safi Ti huyu mulete pekine Next week Pana Mulelilia mwanake olio Message za mademu diyo mingi Facebook Indalita njerano chio halinga muranga Dora engo gethie kumuingorera Nageka 30 mukwira nagatea Ngekorwo neo nyendete njirano cio ndari Nduna mundi atawa Steven Waithaka Kashkash Nakuru tuko pamoja Kevin Kevo Asante Vega Endi kwenda gotwacira njuge ni murataguo Ningo igwa ndingiona toro itamenyete Mugeni cio gũgũcerera tha mũgwanja no Nduna mundi atawa Wakenagia mo Nduna mundi atawa Etigako yo akiongo mwendo andire na uru Joe gotire mucio taura gote Ningo igwa ndingiona toro itamenyete Mugeni cio gũgũcerera tha mũgwanja no Nduna mundi atawa Arire goruta rwĩmbo by the way Ndeinaga gũkũ na akamemerekia Akehũrĩra piano na guitar Kila kitu na kigaba Ene mugeni ũrĩkũ cio ndari ũkũrũga manja Ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria Ngĩmwĩra tonye nyũmba nĩndĩmũgeithie Ngĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩkũnyarara mami Dio 1 2 3 kamata Inda thank you so much nituinikiria ithaa ritu ria mbere ria tabarira ya kuihuria twabe tuthie metha-ini ya mohoro na anti Fidelis Wang'ang'a tondu thaa ici nicihandite wega thaa kenda riakwa ni jo mwanya thira tugucoka ithaa ringi ritu ria keri ria kuihuria twina bio mwanake wa cucu ni thaa kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro miaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. MCA wa wodi ya Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Kimani wa Njohi nĩ akũmithĩtie ateti arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya ũcogeri na ĩngĩrehe njatũkano bũrũri-inĩ. wa Njohi ugĩte mĩario ta ĩno nĩyo yarikirie bũrũri ngũĩ-inĩ cia thutha wa ithurano mwaka-inĩ wa 2007 2008. Aikĩtie rĩtana rĩrĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa UDA Omar Hassan akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa yonekire kũmenithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kabla 27 haijafika kulikuwa na negative ethnicity yenye ilitokana kutoka na politics hasa zile za national zenye pia zili trickle down zikakuja na finally we encountered a lot of chaos hapa ndani ya Uasin Gishu, chaos that left a lot of people
wakikuwa homeless, and also a lot of people were killed during that time. And saa sababu si tuko katika viongozi, hatuwezi nyamaza tukiona mahali Kenya inaelekea, na tuone kwamba ile barabara yenye tumechukua ni barabara yenye imechukuliwa hapo awali 2007. Kwa hivi majuzi tumesikia wanasiasa even from both sides wakiongea na kumana na kwendeka kwa mumera wa cucumber thoko-ini. Arimi kuma itura ria Kahero mwena wa Gikuyu riu ni manjĩtie ũrĩmi wa cucumber na njĩra cia kĩrĩu. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩkinyĩra thoko ĩrĩa kũringana na endia maugĩte matirahota kũmĩhũnia. Wĩra wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Ũrĩmi wa cucumber kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũgĩte na wathi mwerũ thutha wa arĩmi itũũra-inĩ rĩa Kahero Kikuyu kwanjĩrĩria kũrĩma mũmera ũyũ na njĩra cia kĩrĩu thutha wa thoko ya mũmera ũyũ gũthiĩ na mbere na kwandũka, makiuga atĩ matiroĩ no makorwo magĩthondeka mbeca cia naihenya na mũmera ũyũ. Marĩtwa njĩtagwo Joyce Nyaruirũ Njoroge. Tuonete ihanda rĩa cucumber kana cucumber nĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũingate thĩna witũ gũkũ Kahero farmers kana community ya Kahero nĩ tondũ nĩ tũhotete gwĩkĩra kĩndũ mũhuko. Rĩtwa njĩtagwo Patrick Karongo wa Mbũgua, mũikari wa Kahero na mũrĩmi wa cucumber itũra rĩrĩ. Njuge tu amazement thoko nĩ ya magegania tondũ kuma tũrĩme twanjie kũrĩma cucumber tũtirĩ twakona thĩna wa gwetha thoko. The demand high atĩ nginya customer nĩ othiũ matũkoraga gũkũ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kopia kuma bũrũri-inĩ wa Korea nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩhe arĩmi kuma Kahero ũgĩ wa kĩrĩu wa kũrĩma mũmera ũyũ nĩguo mahote kũgĩa na umithio ũrĩmi-inĩ wao. Ta ũrĩa ndagĩtarĩ Jigan Kim anatarĩria. So far we have installed 2 greenhouses to grow cucumbers, and then this year we have a plan to produce over 15 tons of cucumber. The main purpose of this project is to produce high quality cucumbers. Benson Njoroge, afitha ministry-inĩ ya agriculture kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga oho nĩ mageretie kũnyitithania arĩmi na thoko hatarĩ broker, amu hau nĩho arĩmi aingĩ makoretwo makiunĩrwo moko. Tondũ nĩ ũrĩmi mwerũ rĩ, mũrĩmi ũyũ ndoĩ, koguo no kinya twambe tũmũikarie thĩ, tũmũthomithie ũhoro wa ũrĩmi wa cucumber. Na kĩrĩa tũreka ta rĩu greenhouse ĩno twĩnayo haha nĩ kwanjanĩrĩria na mũrĩmi kuma kũharĩria mũgũnda na mbegũ. Mũrĩmi agatiga gũthomithio atĩ ũrĩa ageka mĩeri 3, agathomithio hĩndĩ ya ũndũ ũrĩa egwĩka ciumia 2 igũka. Tonake mũrĩmi mũndũ witũ wa ngirigaca tũtirĩ na aingĩ, no arĩmi me gĩkundi nĩ megũthomithĩka marĩ arĩmi kuma 50 gũthiĩ na igũrũ na kĩbaũ. Gũkĩrĩ ũguo endia a cucumber thoko-inĩ cia Nairobi na gĩcũa-inĩ makiuga atĩ makoretwo magĩetha arĩmi aingĩ makĩria arĩa marĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ, amu thoko yaguo nĩ thiĩte na mbere na kũneneha na matiramĩhũnia. Thogora ma cucumber kwa ihinda rĩrĩ demand igũrũ mũno no tirahota kũmeet our supply. Tokorwo nĩ kũndũ ta Mombasa, tokorwo nĩ kũndũ ta Marindi, ithiramu maratwĩtia cucumber each and every time. We have so many orders na tũtirahota gũkinyanĩra. So cucumber thaici bei yakĩo igũrũ mũno, and we are looking forward even to empower more farmers marĩme cucumbers. Iceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na thukuru wa secondary wa Karago-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na library ya kĩrĩu ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia na kũhĩmbĩria mathomo ma kompyuta. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua augĩte ũyũ nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũtambio mathukuru-inĩ matiganĩte nĩguo gũteithĩrĩria arutwo na arutani kũgunĩka na library irakinyanĩria mabataro mao na kũmanyitithania na arunao thĩinĩ wa nja ya bũrũri. Peter Mwangi akihinya ici. Ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo thukuru-inĩ wa secondary wa Karago-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa. Thukuru ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na library ĩrĩ na mĩtambo ya kompyuta ĩrĩa ĩgũteithia arutwo na arutani ao gũthoma. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua marĩ na atongoria angĩ nĩ atĩ wona yarĩka library ĩno nĩ kũnyita itemi inene makĩria harĩ gũteithia arutwo kũgĩa na ũmenyo makĩria wĩgiĩ ũhũthĩri wa kompyuta na internet, na oho kwĩmathĩra ũgĩ ũrĩa ũngĩmateithia kwĩguna matukũ-inĩ ma na hau kabere. Administration block come digital library tondũ nĩtũrenda ciana citũ ikorwo irĩ updated na technology, na nĩ nyũmba ĩtũkenetie mũno tondũ nĩ gũkorwo irĩ ũguni kũrĩ ciana ici citũ, na ũrĩa mũramĩona nĩ turonire irĩke na ihenya tondũ nginya ciana igeranio iria iroka thikũ ici nĩ irenda ikorwo cirĩ computer literate. Busite meciria ma ciana na makanjia gwĩciria na makona nao me cukuru nene ĩraricogonize, na nginya ona mũkĩaria nao nĩ maraigua rĩu they are motivated, na ona nginya gĩthomo kĩao nĩ ndĩra imagine with time gĩgũkorwo gĩthiĩte wega makĩria.
ona arutani ona ni akenu na ni uramenya most of the teachers currently ni amugaga ni digital literacy ni digital literate na ni Gen Z na ni andu marenda guikara magithomaga watoto wamefurahi. Ili jumba litafanya watoto hata wakifanya mtihani watafanya wakiwa motivated, and I'm sure tukifika next year tutakuwa tunasherekea. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa mwako wa wabici ĩrĩa ĩrĩ na nyũmba ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũigwo mĩtambo ya kompyuta nĩguo kũhũthĩrwo nĩ arutwo hamwe na arutani. Tabarĩra ĩno ĩgĩkinyanĩrio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa gĩcigo gĩkĩ. Ciana citũ ikiuma gũkũ no nginya ikorwo cikimenya thĩrĩa irathi gũcemania nayo. Nĩ ũru mũno magĩthiĩ kũu matira understand technology ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tutirathomithia traditionally the way we used to learn ati gutumira buku, turatumira computer, tugatumira projectors icio, and this facility has everything that we require for that. Himizi aciari aitu ni ati metikire ciana citu utuika computer literate niguo na mwana auma guku agithinde the next level ni agukorwo ateithikite. Ngiriboti Inooro FM kuma Ndaragwa county ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana mamũkĩragwo na ciehanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gya gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, mĩciĩ yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca no uri uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra wendia na ũtui wa matunda bũrũri-inĩ rwa AFA nĩrutĩte mũkana wa marũa ma maheni ma gũtua na kwendia makadamia nja wa bũrũri mũgarũ wa watho. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri kwĩ nyũmba cia mohoro, AFA yugĩte marũa marĩa mena rĩtwa rĩa minista ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ ma maheni na gũtirĩ makadamia mabatiĩ gũtuo na kwendio nja wa bũrũri kuona kũrĩ na mũkana. Rĩu nĩ maugĩte nĩ mahũrĩte riboti kwĩ maabitha borithi gũthuthuria, kũnyita na gũthitanga andũ arĩa mekunĩkana na mahĩtia. Ngorono ya wonjoria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtonga wa maĩ nĩ Betsy Muthoni Njagi nĩaugĩte ũtonga wa maĩ nĩ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũgĩthũkũmĩra bũrũri ciringi birioni 30 oro mwaka. Muthoni augĩte ũtonga kana wonjoria wa maĩ no ũhote gũkinyia gatagatĩ ga ciringi birioni 150 na birioni 300 harĩ ũtonga wa bũrũri wona mĩaka yothe ĩngĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ya gĩikaro na mwaria wa thirikari Ndagĩtarĩ Isaac Mwaura, Muthoni augĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna ategi a thamaki 1,100 thĩinĩ wa beach 450 thĩinĩ wa maria matiganĩte bũrũri-inĩ, akiuga kwĩna ũhoti wa gũkũra makĩria. 37 billion is the revenues and the money that we collect from the fisheries sector, the entire sector. If you look at the Indian Ocean, the other lakes, Lake 37 billion. Yes. So there's a lot of money. There's a lot of, and we have not even tapped the potential. The high seas in Lamu, you'll find the tuna, the Rolls-Royce of tuna. Yeah. Yes. So you'll find it in Lamu. It's but the potential, based on the teams, the way the scientists and the team, the way the economists have looked at the blue economy. The potential for blue economy is between 150 billion to 300 billion. So we have not even tapped too much of it. What? Yes. Capture that. 150 to 300. That is to mean, if you look at development budget, it can almost finance the whole of it. Because then it was about 291 to 300 billion there. Na macio nĩ moto ũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Ngorono ya Wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*496#. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere ndukaithio thio waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *811*496#. Yatiriri ni ukwenda kweherera pressure cia muturire pressure igakuhe githina nginya ukamaka. Ta imagine kundu kuhoreru kwina riera rega nyoni kugamba miti ya unduire guku ni kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort. Tutigicemania rucini tukihagaria umenya mana mangi maingi. Netuva wa mathako Bamba mwana michezo tugira iharo-ini na The Super Lady mugure wa Karuiru. Ariri ajube kuma kiameni gia kuramata gabira kama maguru gitaro-ini kia Africa CAF mathite na mbere guthurima waki wa iharo cia bururi mbere ya betika cia CHAN cia mweri wa kanana. CS wa mathako rugite ni ihinda ria kwarira na kugathikania timu ya Harambee Stars mbere ya ngucanio icio ire igathako ni athaki aria matathakaga rigi cia nja wa bururi. What I will be embarking on in the next few weeks is to prepare our team Harambee Stars to make sure that they win a trophy in that championship. And therefore all the other processes are normal processes to ensure that we are in tandem with the progress of making sure that Kenya hosts CHAN. Kenya thini wa hibitano ici iri thini wa gikundi kia A na timu cia bururi wa Morocco, DRC Congo, Angola na Zambia. Umuthi uthurimi wa iharo ici ukiambiriria kaunti-ini ya Kiambu kiaru-ini gia Kirigiti na gucokerera mwena wa kiaro kinene gia Kasarani na Kasarani Annex gia kwihariria na kurikirira mwena wa varavara ya Lang'ata kiaru-ini kia Jeshi Ulinzi Complex akira gikahuthika ta kiharo kia wihariria kuri timu. CHAN irambikwo tariki 2 mweri-ini wa kanana na gutirihwo tariki 30. Betika-ini cia gicigo kia ubunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru, timu ya Jubilee yarigire Tabosho Sambu na bao 4-1. Karura FC nao makigaragario ni Teachers na bao 2-1. Watakatifu kana Cardinals nao marigire Elementaita na bao 2-1. Oro muigana wa bao iria Afrikala makurumanirie nacio Hillstones FC. Keep Stars nao makiabura Sunstar na bao 2 hatari macokio. Gucanio igithakwo hiaro-ini tiganite. Muthi wa Sadithiru Manyanga wa Tangi niwe umanyithĩtie ci kuma mwena wa Elementaita Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Na thini wa betika sherigi ya FKF ya gicigo gia gatagati ga Bururi Central Regional League, Alari All Stars makorirwo makiganania hinya na kirabu gia Kafuku Sundown bao 2-2. Gucanio igithakirwo kiharo-ini gia Kirenga kaunti-ini ya Kiambu. Age moimire draw kiumia betika-ini ici cia Zone C ni Kiamba SS magithaka na Mushatha makiuma gabati igibugo gwa gibugo na Bohol Master hataritha magikaranga Gikoni All Stars na bao 4-1 kiharo-ini gia Thirime. Valentine FC na timu ya Karirana FC maigananirie mayo bao 2-2. Royal Stars orona makiuma draw ya bao 1-1 na Iko Roses. Ici menyithitio ni Joram Mburu kuma mwena wa Arari kaunti-ini ya Kiambu. Tugithie na mbere Nyarari cia St Joseph's Starlet ire mbere point 3 iguru ria arĩa mamĩte thutha mũrugamo-inĩ wa ligi ya FKF ya Iretu kaunti-ini ya Murang'a. Akavati Starlet nĩyo akere thutha wa ngucanio 8 na point 18. Airetu a timu ya Ndonyo ya Shegeni ya gatatu maiganainie point na Kavati agũkũ marĩ na ngucanio
ngucanio imwe keheri-inĩ Ndikwe Divas na arĩa kiumia mandĩkithire draw ya bao 1-1 magĩthaka na Nyarari Shegida Girls nĩ akana marĩ na point kenda thutha wa hĩmbĩtano 8. Agĩturo Queens mathakĩte ngucanio 8 makahotwo 7 na kũhũra draw ĩmwe ĩrĩa ĩmahete oro point 1 na kũmatiga marĩ a mũthia rigi-inĩ. Ici menyithĩtio nĩ Steve Touch akuma mwena wa Gĩthumu Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Muthianja wa bũrũri tũmũrĩke mũhuhu wa thama ya thũgũrĩ ya athaki kĩmera-inĩ kĩa riũa kũrĩa Manchester City marĩ henyaine kũmũgucia mũthako wa gĩkĩro gĩa gatagatĩ kuma kĩrabu-inĩ kĩa AC Milan na Tijan Raiders ũrĩa wĩkĩrĩirwo thogora wa pauni mirioni 55. Na rĩrĩ United marebanga kũrekereria athaki kĩhĩri hamwe nao arĩ Brazil Casemiro na Argentina Alejandro Garnacho nĩ maratanya kũrehe mũgwimi wa bao kuma kĩrabu-inĩ kĩa Brentford na bũrũri wa Cameroon Bryan Mbeumo wa ũkũrũ wa mĩaka 25 rungu rwa kĩmanjĩka gĩa pauni milioni 50. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super League mũgũre wa Karuiru. Nĩ Tuva wa mathako na Ndoro FM. Jomo wa Nyathira. Alright, nema ni Jomo wa Nyathira uduturu gutire odotangaja sisi tuko fiti tuko chonjo ni ithaa rito rĩa keri tukihuria tuhana bio mwanake wa cucu na twi stand by twitiare ni guthie riu ni twacenjia gia ni kusonga hadi tamati twende bio tuko live tuko live pande wa Facebook page ya Inoro FM tuko live. Kazi yako ni kushare na kudhamcha mwa mithenya tikarite kwa thingira tuli nawe miri mama bagire no tuturanie muthenya mwa mithenya tikarite kwa thingira tuli nawe miri mama bagire no tuturanie na thutha wa gũikaikara mĩri ũragarũrũkora na ta biribiri mĩri mama na ndiũĩ gĩtũmi na thutha wa gũikaikara mĩri ũragarũrũkora na ta biribiri mĩri mama na ndiũĩ gĩtũmi githirire awariraga ni gutheka wathekaga githirire awaburaga meri mama tekemi waigaga githirire awariraga ni gutheka wathekaga githirire awaburaga meri mama tekemi waigaga Kalonda kamwene oye gatike moiragia ngoro korwo ni ngũĩtĩirie meri mama ndaigane sorry korwo ni ngũĩtĩirie mwendwa wakwa meri ndaigane sorry meri mama ndaigane sorry Inoro FM. Jomo wa Nyathira. Mire gwito gatanga ngiwa nengo gethie ruti gethie na ngeretia ruti ngekinya Gĩthumo thĩinĩ Mire gwito Gĩthumo ngiwa nengo gethie ruti gethie na ngeretia ruti ngekinya Gĩthumo thĩinĩ Renda gĩkinya ke moria retwa rĩake
Kinjira etagwo Kinyi na nĩ mwarĩ wa Okechi. Na niĩ ngĩkĩmũria rĩtwa Kinjira etagwo Kinyi, Kinjira nĩ Akinyi na nĩ mwarĩ wa Okechi. Rĩrĩa twathungumuthire ngĩkĩmũria rĩtwa rĩake, Kinjira etagwo Akinyi na nĩ mwarĩ wa Okechi. Jomo wa Nyathira nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ twĩihũrie. Akinyi akĩgwanania akĩmbĩria kekisi na kĩnjũria rĩtwa rĩakwa na ningĩ kũrĩa nyumĩte. Inooro FM. Na niĩ ngĩkena no wega ngĩkĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, ngĩmwĩra mbio wa cũcũ na mũciĩ witũ Kandara. Gakwĩganithia rĩu. Akinyi we rĩrĩa aiguire gwitũ mũciĩ nĩ Kandara, kiuga gũtirĩ thamaki na ndarĩaga thũkũma. Ngĩmwĩra kũmaterere, ngĩmwĩra kũmathoroko, na ningĩ gwĩtũ thamaki tũrĩa twĩtagwo tũteru. Gĩkũyũ nĩoigire waũna mũno emenya, ũthũnũra Ngai ndakone. Tiga kũngeithia, tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kũgerwo kũu. Tiga kũngeithia, tiga kũnguĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kũgerwo kũu. Kaĩ gwathire atĩa, kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakorogwo na warĩ fashoni. Mafurumbanya marĩa akĩnyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atire. Mafurumbanya marĩa akinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atire. Atĩbatũ no wĩ nayo, no wĩ nayo. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ twĩihũrie. Nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathira. Weteaga mũno nĩ ũrĩa wagana ũrĩa warĩ mũthaka ũyũ atĩkĩrorerwo kĩriganĩrwo. Ũthaka nĩ magambo arũme nĩ arũmani ningĩ nĩ enda njerũ. Kĩriganĩrwo arũme nĩ magambo ningĩ nĩ enda njerũ ningĩ nĩ arũmani. Kaĩ gwathire atĩa, kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakorogwo na warĩ fashoni. Mandiamba marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atire. Mafurumbanya marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atire. Mafurumbanya marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atire. Mafurumbanya. Wewe ndũrĩ mũndũ mwega biũ we. Wewe sio mtu mzuri. Weteaga mũno nĩ ũrĩa wagana ũrĩa warĩ mũthaka ũyũ atĩkĩrorerwo. Rĩu ũngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ moĩ wega wĩrong'ũ namba. Ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcubano ũrĩa wegenaga atĩ ndũngĩnyua kegi. Kaĩ gwathire atĩa, kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakorogwo na warĩ fashoni. Mandiamba marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ Cokera mafurumbanya, mafurumbanya. Mafurumbanya marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atire. Mafurumbanya marĩa wakinyago kainainia kaĩ mathire kũ tondũ atire. Kairetu ga 7 kairetu ga 7 koe mainge koe mami. Mbica iria karanyonia
nĩ mbica ciakwa ngoma, nĩ mbica ciakwa ngoma kũgwa Waing'a. Kairĩtu ga 7 ndwambe ũrĩkie cukuru, no tigane na arũme, arũme nĩ enda njerũ, arũme nĩ enda njerũ, nĩ arũmani. Kairĩtu ga 7 nĩko ĩgwĩtia mbia, karaiga ndigeigana, na ngerwo ndige ũrimũ, na ngerwo ndige ũrimũ, Ngai na ũgĩcagi. Nĩ mwago wa kũihũria, Kairĩtu ga 7 ndwambe ũrĩkie cukuru, na tigane na arũme, arũme nĩ enda njerũ, nĩ arũmani. Aya amesema, anasema kasonge tena sana. Stephen Juguna, Derry K. Smith, Ajira Jamo. How are you doing? Mwalimu comedian. Tuwejua alio halia onea. Nani mukenu? Ane magwito nende ya ng'ombe, wakaine o kabina gĩkũyũ, ũrĩa ng'ombe yũragia mũcaguthi, na no kũcupa ndĩ ya maumĩte. Mũtiũke ndĩ ya muone mũiki, wĩna njarũmi macuka na nyũri, amũkinyĩre wa gũtiarwo naguo, ndarĩ amenya kuongerera nguthi. Ũngĩũka ndĩyo kĩenda mũiki, ndũkanamwĩre o mũtware mũgithi, airĩtu a ndĩya na ti gũtũrĩka, mendete wĩra gũkĩra ikeno. Ndũkanamũgũrĩre nguo njerũ, ũmwĩre atĩ nĩ agũthiĩ mũgithi, mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu, ũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma. Ngũina ngĩinĩra ĩna rĩa ndoĩ nĩ mathire maireria, ũndũ itangĩkinyĩte magũrũ-inĩ, kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ndĩraigire ndĩngũthiĩ Mombatha, ngathambĩre maĩ-inĩ macumbe, mandabu na ndĩa mũcakiki, na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri, na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Nĩ ngũinĩra baba mena maitũ, nĩ kũnjara na kũndera wega, ona korwo kwarĩ hĩndĩ ya mbara. Atia mũkui nĩ mandaiguaga mbugi, ũragĩrwo ngĩndama ndangĩigua, ongaga nyina komete arĩ mũkuũ, akorwo nĩwe cukari ndikũnyua, wegĩthiĩ cemanagĩrie bara, ĩrigwo nĩ kũrera ciana ciakwa, wendo tuweti wa mũndũ ũmwe, wathira nĩ kwĩringĩrĩria rĩngĩ. Ũingĩra gũrĩrĩ na puroni, endagire mĩgwĩta ya njege,
Werega kunjera thierumu yakwa atene ngonungagereria njoi akirima wagethie tucemanagerie bara yerigo nĩ kũrera ciana ciakwa wendo tueti wa mũndũ mwe wathira nĩ kwĩringĩrĩria rĩngĩ. Asante wega, tukisonga nayo hadi tamati vivyo hivi hata makilomita 40. Thank you. Jamaa gaitheria bio. Nilimjua when he was hosting Mwijoyo. Kamoko the king. Kamboyo kai wekire atia wegicagi gia gwitu Iguama Enderia tuthiete gucera nawe gwitu kijiji Twakoma ukiririo tuko keithana nduge kweri Twakoma ukiririo tuko keithana nduge kweri Ine wathire gwika uruko ya indo cikarunda akeregua Merengeti othe na rendio na nguo na kinanda Na iratu na macuka mothe karonde na tũragia kendo Na iratu na macuka mothe karonde na tũragia kendo 1 2 3 kamata ida. Asante sana the makilomita 40 kule mwana wa live live ya Facebook page ya Inoro FM wanga wa pasenga nda kuona wakara wa kigumo ga shosho wanga pasenga oro lege Kamoko the king ajaje mo bio mwana kwa shosho akofiti tena sana mwadha bobu wa makobuki ajira tusonge nayo vilivyo tabeti kilio rohanini tabetu the medhaine ya mohoro ma mathako viwajani. Endeleza tu na Kiswahili. Basi tuingie viwajani. Tuingie viwajani. Tuendelee viwajani. Tujue vijana wanajikwatua vipi. Wamejikwatua kimichezo namna gani? Kujikwatua ni kufanya. Kujikwatua? Kwirutaniria. Kujikwatua kana gwithamba. Amejikwatua kwatu. Kumudha. Kujikwatua ni kumudha. Haya vijana wanajigangara. Wanajigangara. Ukwaje? Mimi niko fiti tena sana. Nagagekena niko kuona ro ringi o kihenia na wina riri wa Ngai. Thank you very much. Ni mtu twara wega i. Asante. Ni holiday. Ni hede Idu al-Adha. Sikete. Buri ni thejetwo muno. Ndakweheka to. Ngehuba mwehubere ri ucio. Dinasuka gugete otumwo. Sikuzu rari omweru a white. Udino watu muondo kuharukie. Kia Arafat kana jie kiremba gia karwimbo de kujanie akirihega wakujania ni na runi uko ta kuria buriani kuria buriani ane biriani sio buriani si buriani tupeleke kwenye michezo baba twende basi bado Koradhi atia. Sasa ukisema bado alafu sasa itakuwa namna gani? Sasa tutajua hainendi. Hainendi. Sasa itakuwa shida sababu sasa. Tasoma hivyo. Goro nini athie? Goro nini abakuma? Ni abakuma. Ndiamenya emwe no ri uki. Ni anti. Ni ntirarega. Toke kuthakire kama kuthakaga. Kabedi kau. Kabedi. Mwanake etagwo Bio mwanake wa shushu. Mwanake ndimuonaga mitambo-ini. Nenda-ini. Nenda-ini cia kiria. Cio kinyaniria. Cio kinyaniria. Ni na no muthaki onake. No muthaki wa mithaka ngerekano. Titete. Gwene soka. Hapana. Ile tubu haiwezi. Garigwo terere. Hiyo tubu haiwezi kibia hiyo. Hiyo haiwezi kasakata. Haiwezi sakata diba. Kadanda hawezi nini? Lakini pepeta. Hawezi kupepeta mpira. Alafu sasa ni wa Man U, unaona sasa hapo shida. Very nice. Ni wana Manchester. Agikono wa Manchester ako vizuri.
Chezea. Ngoja, Nini ngoja. kinaenda na mbele? Kuna Nini kinaenda na mbele? Kwenda rere. Kuna kitu kirathaka. Kuna kitu inacheza. Haiko. Hamnazo. Usikii sauti yako unaongea ndani ya tufa. Sasa umesikia? Hebu tunaende tena. Tunaende tena. Tujaribu. Jaribu. Usikii mtu anacheka. Gordon ikuja utengeneze hii maneno. No mute mono cio. Hiyo iko muted hiyo. Riwa gikorwo adio ni kusira yake. Kuna mahali zinaleta shida. Gani haiko? Fundi wa mitambo ni hapo. Mute hapo wewe upande wako. Ni wapi? Mute hiyo live ya nani? Ya Facebook huko. Haya basi kidogo tu. Hapana, sio kipande hii mama yangu. Ni kipande hiyo. Kidogo tu tuangalie, si ndio? Haya basi kidogo. Wacha tu. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe. Tage Right, abamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nyavara munene wa timu ya bũrũri ya Iretu Harambee Starlets Building Nodemba ni arekereirie maritwa mathaki 20 na squad yake ya gĩkĩro gĩa provisional ari mbere wa ngaragano cia mabũrũri mana mweri ũkĩte. Odemba ahũthĩte athaki kĩhĩri kuma squad ĩrĩa yathakire mbĩtĩka cia kĩrota cia FIFA Series gũkũ Nairobi, ĩndĩ akĩongerera athaki ta Emily Moranga na Vivian Shionzo. Timu ĩno rĩu ĩkĩingĩra kambĩ kwĩnora gatano gaka mbere ya moimagarĩte Amerikeire Zambia Juni 3. Starlet makambika betika ici magicemania na Zimbabwe Juni 3 na rĩo Juni 10 mathake na Zambia. Agucani ici ĩrĩ ũteithio mũnene harĩ gũthondeka timu ĩgwete ya ngaragano cia WAFCON mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Na rĩrĩ hĩmbĩtano cia rigi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League itanyĩtwo gũtirihwo mũthenya wa Kiumia. Ngaragano 4 nicio irathakwo ũmũthĩ iharo-inĩ ngũrani. Kahinda gaka ahotani a rigi ĩno rita rĩao rĩa 22 Gor Mahia magĩtindĩkana na Mara Sugar kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga Stadium kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco gũkũ Nairobi, Kenya Police ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ maraguthurana na Kariobangi Sharks. Ngucanio ĩrĩa moimĩrĩra mayo marĩ na ũguni mũnene kana ugi mũnene mũrũgamo-inĩ wa metha rigi-inĩ ĩno. Sharks gũkinyĩria rĩu moganĩtie pointi 34 ĩmwe thutha wa Ulinzi Stars arĩa maikarire gatĩ ka muthia irabu iria itarĩ ũgwati-inĩ kĩmera gĩũkĩte. Mahotwo nĩ Police nao wanajeshi maandĩkithie ũhotani magĩthaka na Tusker, nĩ kuga kĩmera gĩũkĩte Kariobangi Sharks ĩgathaka thĩinĩ wa rigi ya National Super League. Na ja wa bũrũri nyavara wa timu ya Argentina Lionel Scaloni aratanya riboti cia marigitari ciĩgiĩ mũthaki Lionel Messi igũkorwo irĩ njega rĩrĩ hĩmbĩtano cia World Cup iria tigario oro ciumia igĩrĩ tu ciambĩkwo. Messi ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu kĩa Inter Miami rigi-inĩ ya Major League Soccer USA agĩire nguraro ya kũgũrũ Jumapili thiru akĩrutwo ndagĩka-inĩ ya 73 ngucanio ĩrĩa magũthire Philadelphia na bao 3-4. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38, Lionel Messi nĩ gũkorwo ĩrĩ World Cup yake ya gatandatũ agĩtanya gĩkombe kĩngĩ thutha wa kĩrĩa kia miaka ina mĩhĩtũku bũrũri-inĩ wa Qatar. Argentina mbĩtĩka yao ya mbere nĩ June 16 magĩthaka na Algeria, thutha ũcio monane na Austria June 22 na kũinĩkĩrĩria Group J na gũcemania na timu ya bũrũri wa Jordan June 28. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport.
Haya basa, thank you. Tudiete na mbere oro wega. Mitambo ni ya Inoro FM ngodo nifungulie kitu alafu kisha na maana tugucoka tugicokererie kindu gitwo gitwo mugithi na mundu gitwo bio mwanake wa cucu niki wakaliro. Kwa nini lugha zinakuchanganya? Kwa nini lugha gani hizo? Sijui. Kwa nini? Ni nini uko na mchanganyiko? Mkuje wa ardhi. Mchanganyiko wa ardhi. Sokia mwarage wa cucu. Atuinire. Atutindikira ithaa. Aratindikira na kindu gitwo muomboko. Muomboko niguo. Uria wa akina dakia mugeto. Ndona kira kiko kihana. Nigwamba kuhuruka haha. Kiko kihana kigunyu. Kira kigunyu. Kira gia thumuini. Kiriraga wega. Kiriraga wega ben. I know. I know. No mbere ndaya ri mundu gitu Auntie Fidelis wangangania guka cianda thaa 10 na nigututhomera maria yumiria mohoro-ini maitu ithari kihanda. Minister Duale kuga thirikari ni gathikite mitaratara ya kuhitana na murimu wa Ebola guku bururi-ini. Nacio honge itiganite cia thirikari kwarira mitaratara ya kuhitana na ciiko cia ciana kunyitwo migwate. Na atati ni marorio maunire tunua ithigi na metheme kugayukania muingi. Ona cihanda thaa 10 Auntie Fidelis Wanganga ni eguka na macio na mangi maingi maria rathi na mbere na gututhagathagĩra. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Basa sisi ni kuinikiria tuko na dakika kama mbao kana less than 20 na bio mwanake wa shushu nigetha bio nyamu yangu ni agire kodo guko. Twende kazi bio, acha nikuguzie. Hebu cheza takithakie. Twende naye. Haya. Nayo. Shikilia kidogo mbio. Shikilia. Haya Tubu enewe nani mwanake wa shushu maitho marona nae mari ndwiriro na mange na mwana wa mumwenda ikanagio na njathi njagerwo ngũkũ ĩkomeire ũnjaga kĩrere na ndũkanyumie njake njekĩmenyagwo nĩ mwene. Haya Tubu enewe nani mwanake wa shushu maitho marona nae mari ndwiriro na mange na mwana wa mumwenda ikanagio na njathi njagerwo ngũkũ ĩkomeire ũnjaga kĩrere na ndũkanyumie njake njekĩmenyagwo nĩ mwene. Maya matumbe maya maboyo. Ngogaithirie ndoka na ndirĩ ndĩraigua macho nayo riganĩirwo irigo na irendutio ũndũ ũmwe mũrata wa mwene arĩ thĩna.
Maya matumbe maya mamboiro. Ekoraya nekuru angekorwo nenienda utogwa nenienda utogwa racia maitũ itire nongiuraria nenienda utogwa racia maitũ ira nungira ikombe engoko ekuma ndonyo ya muthithie kainoka gukoga anienda imanda jinde babote ngainoka kurera anienda imanda jinde babote ngainoka kurera maitũ aranjũririe mwana wakwa kayũgũrũkĩte tondũ kana wagera ngero na niĩ ndĩramwĩra maitũ wakwa ndũtiga kũnjũria rĩgo rĩnja ndũrĩ mwĩthemera na niĩ ndĩraigire ngũkahikio na karĩ kanini thibitarĩ thiaga mũrwaru nayo njere thiaga wĩhĩtie Lekege raiga nyambe ndute mbeca itakeine Lekege raiga nyambe ndute mbeca itakeine Kabangure mutu Ecukari ukanyuo ni ciana Embori ere gicego Emoria la miona getaine Tane yumiona jande mione Gogora ndi maitho hamwe na kutia Embori ere gicego Emoria la miona mianyaine Tane yumiona jande mione Gogora ndi maitho hamwe na kutia Ondore okuigwa uru ni ithe ni arute maitho ekire mondo ona twarĩkia kwĩtũka cokie maitho make gacucu ni thiĩ na thayũ Kuciara mwana wakwana na ndaciarongea wakwana jomo Kuciara mwana wakwana na ndaciarongea wakwana Kayonjokaga na thutha rĩrĩa ndĩ kũinũra Kahora mũno akinĩ ũyũ Kũria Gĩkũyũ mwaigire athĩa Itimo no nginya hande Yathece itimo kwa mbiũri lazima Kugeria chumbĩro ti kwenja ndageria igatiro ti kwenja kairwenjaga na mũndũ ũngĩ rĩrĩa ndĩ kũinũra Kahora mũno akinĩ ũyũ Kũria Gĩkũyũ mwaigire atĩa Musemanĩra rekangema Kũrĩa ngui ciarenga gũmĩting'o nĩ mũthũngũ wetagwo itina
Rĩrĩa mũkũrĩana mũkanyua mũkĩgũraga matoyota nacio nding'ũrie matindĩci nyũmba ya mũmbi nĩ mwariganĩrwo nĩ kĩmathi arambe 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta. Mojamani nare kawangwane Dundu mwanja jameoni Mwana kate tiongirira Toe na itangiri amae Etondo mura etameoni Lamba jaoni mocho yatea Mondo atari ationgirira Toe na itangiri amae Ena kamuireto jaraigire akara totigothie nayo nathie kia maiko ndigacoka nie ningothie rutegi Gitondo mureta meoni namba ciaoni muciui atia mundu atari ationgirira tui na itangire amae Endo kaite thambite ni kuigua kinanda Endo kaite thambite ni kuigua kinanda Mwamboko ri iguru Ewa shushu gwata Rekirarira nana Taigue Taigue Endo no que gaidania ni endo igangu gaidien godon Endo no que gaidania ni endo igangu gaidie Engaidine siangai Gaitire monini Eningaitire njongi Gaidine siangai Ukwena nginyagi Oi Engorumo nandiaria ningathere yakwa Engorumo nandiaria ningathere yakwa Engetunja ngiri ino Ekoinoka gotuko Engagwa murango-ine Ngaringave Ngagwa unja Ngasunuo maigo Enyau Engwendaga kulala ndagarura mbao Engwendaga kulala ndagarura mbao Endo nori oraruga Nakiri oraruga Enda una irio njithi Nisikare Nisikare Gukomoguo Ure tu atere Jomo Ndasera kwa wakaruyo Nwe rude enda kwinira Oda kinya thutha wika kiro ndagika 20 Ndona uria kuhana ri Engwendaga kulala ndagarura mbao Engwendaga kulala ndagarura mbao Endo nori oraruga Nakiri oraruga Machakura Enda una irio njithi Machakura Ngukomoguo Kabaguo munene Ngukomoguo Ararira ndadi Nisikare Aikae Emoralia nesiako nesiaka ndara iria engumo na thutha kandara engumo na thutha Nikuraga Akariro ni arakara Yamba guthi hanini Katanya kuruga Yore soka Tuinira antifide Inira anti Inira antifidelis Inira anti
Ndiendaga kigeithio ni kumba icio ndiendaga kigeithio ni kumba icio icio yo guitaruta igukaira tha ati we binde uri wa mwanya wa mburi na thenge na harika na ndurume Ngwendaga kurara ndagarura mbao ngwendaga kurara ndagarura mbao ndono rio naruga ndauna irio njithi ngukoma ũguo ngwendaga kurara ndagarura mbao ngwendaga kurara ndagarura mbao ndono rio naruga na kĩrĩa ũraruga ndauna irio njithi Ndokaite thambite ni kuigwa kinanda ndokaite thambite ni kuigwa kinanda mwamboko ri iguru wa shosho gwete ekirarira natha taigwe cia cia kwiganithia biũ mochamanĩra rĩkangware ndundu mũgwanja cia mĩũni mwanake tetio ngiri ithatũ na itangi rĩa maĩ nake mũirĩtu ciaraigire akora tũtigũthiĩ nayo ngathiĩ kĩama ikondi gacokanie nĩ ngũthiĩ rũteki Santa 1 2 3 kamata ayaya sante bio mwanake wa cucu nindi nakunyotoka bio nie ndikunyotokete ona hateni ni mathaa make kindu gitagwo kuinikirira kuguo ni ngugubatara muthenya ungi umwe ukitindania na uhure giki tu hatari na ngita geithia andu eri turandeka igire salimia watu wawili na tuire kuria ukoragwo kuria mwena wa nenda cio kinyanire mundu ungigubatara akuria ngikuruta twende mbio dakika 2 thank you yes thank you muthikiriria wa Inoro FM njitagwo Bio wa Boy mwanake wa cucu yes mubui wa bari athumbi wi watene ndi watene horeke njuge ndi watene yes na ndagicokia ngatho asante ndu wa ukeni host guku ngiuke ngeine na ndakena adikiriria ni maigua wega na ni makena njokie ngatho muno ngeithie cucu witu yes tagwo nyina mangi ni hari gandu etoka murugu yes my sister Rose my mom wa boy my wife my in-laws cucu witu ngi witagwo nyina wa kiari andu etagwo kiriko-ini na ambu yothe abari athumbi andu agwitu gicagi kuria kamurugu kandara na ngithe murito producer Kev jaba ya nguvu sana na mafansi ya kuothe akina Alice akina Jorodita akina Liz Kibe andu ingi akina Jimmy Redi andu ingi biu na
juga ni gal Facebook, Twitter. Facebook Twitter ni Facebook, ni Facebook na TikTok, na YouTube. Ungediwethe MC Bio mwanake wa shosho. Yes. MC Bio mwanake wa shosho. Handles ciakwa ciothe YouTube, TikTok, Facebook ukugorogwo ku. Nigetha nginya mundu gikuheira wa MC. Mundu ngera kuheira wa MC by the way ni njugaga ndi amen entertainer MC. Yes. Kuone kugani wa hewira. Ukagenia genia kude ma entertain na kinada. Ukorwo kumena evening party. Maurire mugithi. Twina nginya irafu-ini. Mundu ngibatara ya entertainer kana sound system. Yani ya event mundu tatu tuko ni event no heana namba ya thimu 07 14 209 197 0714 209 197. Good one. Yes. Thank you Bio mwanake wa shosho. Nigugwita muthenya ungi wiki ino ingi na ndona uma na jamba yaku haha ndagika imwe turie mathaa ma anti dakika moja peke yake. Yes. Nigito gitosh wa mamu. Ora kinada. Diana Muduguto wa Jiru wa waya. Yes. Yeah. Asante sana. Thank you. Tuthie methaini ya mohoro na Auntie Fidelis Wanganga tondu thici idaici ni ciarite wega thaa 10. Jitego jo mwanya thira rucio no muthenya. Bye bye and bye bye for now. Moro hwaini. Minister Duale kuga thirikari ni gathikite mitaratara ya kuhitana na murimu wa Ebola guku bururi-ini. Honge itiganite cia thirikari kwarira mitaratara ya kuhitana na ciiko cia ciana kunyitwo migwate na ateti no marorio maunire tunwe ithigi na metheme kugayukania muingi. Ebola is a very critical emergency. Over 200 people have so far lost their lives in DRC. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners. Sasa hivi tumehakikisha kwamba tunatafutia malezi tofauti ya wale watoto ambao wako katika hatari. Tumehakikisha kwamba wengine ambao wale ambao ni washukiwa wamepelekwa kotini. Saa hii sababu si tuko katika viongozi, hatuwezi nyamaza tukiona mahali Kenya inaelekea. Hatuone kwamba ile barabara yenye tumechukua ni barabara yenye imechukuliwa hapo awali 2007. Because we have seen during maandamanos the youth are being misused so that they go and destroy people's properties. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega mahwa-ini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa 10. Fidelis Wanganga. Thirikari ikinyiriirie kuga ni gathikite mitaratara mikinyaniru ya kugiririria na kuhitana na murimu ugwati wa Ebola. Na minister wa gima wa mwiri bururi-ini Eden Duale augite murimu uyu ni urikitie kuraga makiria ma andu 200 bururi-ini wa DR Congo, akiuga athi aria othe marauma bururi-ini ucio hamwe na bururi turigainie wa Uganda maria maramba guthurimwo na kinyi. Ekwaragia hindi ya ukungwiri wa thiguku ino ya Idul Adha guku mucii wa Nairobi, akiuga ona iharo cia ndege na mihaka ni ire na iceceni cia uthurimi wa andu matanaingira bururi-ini. Now we are dealing with the issue of Ebola. Ebola is a very critical emergency. It's happening in DRC Congo and Uganda. Over 200 people have so far lost their lives in DRC. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners. At the airport, we are doing a very serious screening of all passengers entering our country, and more so those who have either coming from Uganda or who are on transit through Kinshasa. So everybody will go under serious screening and verification. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augite ni marikitie kwarira makinya ma gutigira ati ciiko cia ciana kura na kunyitwo migwate ni ciakorwo ikihitanwo nacio. Augite thirikari ni gukinyukiria makinya mahio ma kiwatho aria othe megukuruhanio na ciiko icio. Augite kuri na ikundi cia mwanya ikubwo matura-ini kurumbuania na ciiko ici na kugitira ciana, na riu aciari gwata muingi marorio makorwo muhari-ini wa mbere kugitira ciana. Maya mokite riri na ruo ruhonge rwa mbuto ya borithi
rugite ni rurathuthuria na gwethana na ciana iria ciurite. Ni mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa urahinyia ici. Official police records this year talk about 139 cases for 2026 alone. We have 41 cases that are actively in court. At the same time, we have 52 cases that are again now under investigations by police departments. Ni mwaria wa borithi Michael Mushiri akiuga ruhonge ruu ni rwarire mitaratara iria yagirire gwethana na ciana iria ciurite na kiriga riri namba ya ciana icio thiite na mbere na kuongerereka. Uge uria wikiritwo hinya ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura na uria ugite thirikari ni rethana na ciana ici na gucinyitithania na family ciao. Kutokea Januari mwaka wa 2025 mpaka Machi mwaka 2026 serikali imeweza kuripoti zaidi ya watoto 10,000 ambao wameweza kuadhirika kwa njia nyingine ambao tayari kuna kesi zaidi ya 10,581. Sasa hivi tumehakikisha kwamba tunatafutia malezi tofauti ya wale watoto ambao wako katika dhari. Tumehakikisha kwamba wengine ambao wale ambao ni washukiwa wamepelekwa kotini. Murathingiriria ati kugerera watho wa kugitira ciana wa mwaka wa 2022 thirikari ni yombete kamiti ya utarani thiini wa ngathĩ cia kaunti na icigo bunge nigetha gutigiria ati ugitiri wa ciana ici ni wakinyanirio. Serikali pia inasisitizia kwamba umma uweze kutoa habari visa vya watoto kutoweka ama kudhulumiwa, kutelekezwa, pigwa ama kunyanyaswa, hata kama ni katika mitandao ya kijamii, sababu tunaona hayo mambo yanatendeka sana. Adina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti Nairobi ni ejetagwo Wainaina wa Kamukwa. Ebeo jithi riu marathingatwo gwithema kuhuthika uru hari uteti wa gutumura ngahiha na wikinae mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu mwena wa Ole Kasasi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩo maikitie ritana rĩrĩ makiaria hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ ũyũ wa thigũkũ ĩno ya Idul Adha. Wacuka wa Kiarie ni aratarĩria. Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩka nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini twerekeire cia ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ ritana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa Aithĩramu arĩa maikaraga mwena wa Ole Kasasi B Kajiado ya rũgongo hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Idul Adha, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio o gũkũ mwena wa Ole Kasasi B, makiuga kwa ihinda iraya mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩka nĩ ateti na njĩra ĩtabatiĩ. Our message as Muslims is that we know the election period is nearing and the campaigns have actually started, and there is a lot of misinformation, a lot of incitement and a lot of campaigns that are going, a lot of propaganda. So our advice to the youth is that they should behave responsibly. They should not be taken advantage of by politicians. Wadumishe amani, because we have seen during maandamanos the youths are being misused so that they go and destroy people's properties, they vandalize people's businesses, or even do a lot of shoplifting and other sort of, behaviors which are not allowed. Maugete ihinda nĩ ikinyu mbeũ njĩthĩ matabanie ugaruruku ũtongoria-inĩ. So my advice to the youth is to go and register as a voter and make sure you vote for a leader who represents your needs, for someone that you can trust. Do not be taken advantage of. Do not be, do not fall for kidogo unapatiwa and then you're being used. Ohohoka ni ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia mbeũ njĩthĩ moretio mekinye na matikeingĩranie na ũhũthĩri wacio. Hassan Ali ni mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Ole Kasasi B. Kwa sababu ukiangalia hii area yetu Ole Kasasi B hakuna bar na hakuna hata mahali inauzwa miraa. Na ni community ilikuwa imeagree. Mihadarati, this is the biggest destroyer of the dreams of the youth. So us here as a society, we try to talk to parents so that they take care of their kids, because sometimes what leads most of these youth to embrace alcoholism and drugs is because they don't have proper parental guidance. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado tuthie kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na MCA wa wodi ya Huruma Kimani wa Njohi ni akumithitie ateti arĩa makoretwo makiaria mĩario cogeri negire njatũkano bũrũri-inĩ. Wanjohi ugĩte mĩario ĩteno nĩyo yarikirie bũrũri ngũĩ-inĩ cia thutha wa ithurano mwaka-inĩ wa 2007 2008. Arĩtie rĩrĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa UDA Omar Hassan
akoretwo agitungio mbukirira kurumirira miario yake ria onekire kumenithia ruriri rwa Gikuyu. Kabla 27 haijafika kulikuwa na negative ethnicity yenye ilitokana kutoka na politics, hasa zile za national zenye pia zili trickle down zikakuja, na finally we encountered a lot of chaos hapa ndani ya Uasin Gishu, a chaos that left a lot of people wakikuwa homeless, and also a lot of people were killed during that time. And sai sababu si tuko katika viongozi, hatuwezi nyamaza tukiona mahali Kenya inaelekea, atuone kwamba ile barabara yenye tumechukua ni barabara yenye imechukuliwa hapo awali 2007. Kwa hivi majuzi tumesikia wanasiasa even from both sides wakiongea. Arimi kuma itura ria Kahero mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu riu ni mahimbiirie urimi wa cucumber na njira cia kiriu, na ni itemi ria gukorwo magikinyira thoko iria kuringana na endia maugite itarahota kuhunio. Wa Mwangi no ri na riboti ino. Urimi wa cucumber kaunti-ini ya Kiambu ni ugite na wathi mweru thutha wa arimi itura-ini ria Kahero Kikuyu kwanjiriria kurima mumero uyu na njira cia kiriu thutha wa thoko ya mumero uyu guthii na mbere na kwanduka, makiuga ati matiroi no makorwo magithondeka mbeca cia na ihenya na mumero uyu. Amaritwa njitagwo Joyce Nyaruiru Njoroge. Tuonete ihanda ria cucumber kana cucumber ni kindu kingituma tuingate thina witu guku Kahero farmers kana community ya Kahero, ni tondu ni tuhotete gwikira kindu muhuko. Ritwa njitagwo Patrick Karongo wa Mbugua, muikari wa Kahero na murimi wa cucumber itura riri. Njuge tu the management thoko ni ya magegania tondu kuma turime twanjie kurima cucumber tutiri twakona thina wa gwetha thoko. The demand haya ati ginya customer ni yothio matukoraga guku. Gikundi gitari gia githirikari gia Kopia kuma bururi-ini wa Korea nikio gikoretwo gikie arimi kuma Kahero ugi wa kiriu wa kurima mumero uyu niguo mahote kugia na umithio urimi-ini wao. Tauri ndagitari Jigan Kim anatariria. So far we have installed 2 greenhouses to grow cucumbers, and then this year we have a plan to produce over 15 tons of cucumber. The main purpose of this project is to produce high quality cucumbers. Benson Njoroge, afitha ministry-ini ya agriculture kuma kaunti-ini ya Kiambu, akiuga oho ni mageretie kunyitithania arimi na thoko hatari broker, amu hau niho arimi aingi makoretwo makiunirwo moko. Tondu ni urimi mweru ri, murimi uyu ndoi, koguo no kinya twambe tumuikarie thi tumuthomithie uhoro wa urimi wa cucumber. Na kiria tureka taru twa greenhouse ino twe nayo haha ni kwanjaniriria na murimi kuma kuhariria mugunda na mbegu. Murimi agatiga guthomithio ati uria geka mieri 3 agathomithio hindi ya undu egweka ciumia igire iguka, tonake murimi mundu itu wa ngirigaca tutire na aingi, no arimi mege kundi ni meguthomithika mari arimi kuma 50 guthi na iguru na kibao. Gukiriguo endia a cucumber thoko-ini cia Nairobi na gicua-ini makiuga ati makoretwo magietha arimi aingi makiria aria mari urimi-ini uyu, amu thoko yaguo ni thite na mbere na kuneneha na matiramihunia. Thogora ma cucumber kwa hinda riri demand iguru muno no tirahota kumit our supply. Toko ne kundu ta Mombasa, toko ne kundu ta Marindi, ithiramu maratwetia cucumber each and every time. We have so many orders ati tirahota gukinyanira. So cucumber thaisi bei yake iguru muno, and we are looking forward even to empower more farmers marime cucumbers. Ishesheni yako na Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Tukurekereria kaunti-ini ya Nyandarua na thukuru wa secondary wa Karago-ini thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni utanyitwo kuguneka na library ya kiriu iri njira imwe ya kugacirithia na kuhimbiria mathomo ma kompyuta. Amubunge wa gicigo kiu George Gachagua augite uyu ni mubango utanyitwo gutambio mathukuru-ini matiganite na niguo guteithiriria arutwo na arutani kuguneka na library irakinyaniria mabataro mao na kumanyitithania na arunao thiini na nja ya bururi. Mwandikito Peter Mwangi no rahinyici iri njira imwe ya guteithiriria kwambatiria gikiro kia mathomo thukuru-ini wa secondary wa Karago-ini thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa. Thukuru uyu ni utanyitwo kuguneka na library iri na mitambo ya kompyuta iria iguteithia arutwo na arutani ao guthoma. Kuringana na mubunge wa gicigo giki George Gachagua mari na atongoria ageni ati wona yarika library ino ni kunyita itemi inene makiria hari guteithia arutwo kugia na umenyo makiria wigi uhuthiri wa kompyuta na internet, na oho kwimathira ugi uria ungimateithia kwiguna matuko-ini ma na hau kabere.
administration block come digital library tondu nturenda ciana citu ikorwo iri updated na technology na ni nyumba itukenetie muno tondu ni ukorwo iri oguni kuri ciana ici citu na uria muramiona ni turonire iri kena ihenya tondu nginya ciana igeranio iri iroka thiku ici ni irenda ikorwo ciri computer literate busite meciria ma ciana na makanjia gwiciria na makona ona me cukuru nene irarikogonizo na nginya ona mukiaria nao ni maraigua riu they are motivated na ona nginya githomo kiao ni ndira imagine with time gigukorwo githiite wega makiria ona arutani ona ni akenu na ni uramenya most of the teachers currently ni amugaga ni digital literacy ni digital literate na ni Gen Z na ni andu marenda guikara magithomaga watoto wamefurahi. Ili jumba litafanya watoto hata wakifanya mtihani watafanya wakiwa motivated and I'm sure tukifika next year tutakuwa tunasherekea. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa mwako wa wabici ĩrĩa ĩrĩ na nyũmba ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũigwo mĩtambo ya kompyuta nĩguo kũhũthĩrwo nĩ arutwo hamwe na arutani. Tabarĩra ĩno ĩgĩkinyanĩrio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa gĩcigo gĩkĩ. Ciana citũ ikiuma gũkũ no nginya ikorwo cikimenya thĩrĩa irathi gũcemania nayo nĩ ũru mũno magĩthiĩ kũu matira understand technology ĩrĩa ĩrathi na mbere. Tutirathomithia traditionally the way we used to learn ati gutumira buku turatumira computer tugatumira projectors icio and this facility has everything that we require for that. Himizia ciari aitu ni ati metikire ciana citu utwika computer literate niguo na mwana auma guku agithinde the next level ni agukorwo ateithikite. Ngiriboti Inooro FM kuma Ndaragwa county-ini ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 11 hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.